Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya mahwa-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya mahwa-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ
iria kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo
matwirwo kiama kia Jehova ni tambo cia igongona ria Roho Mutheru mahoi mabatite makoreirie thiku magocaga ithe witu makoiga ameni uria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matwirwo kiama kia Jehova nĩ tambo cia igongona ria Roho Mutheru mahoi mabatĩte makoreirie thiku magocaga ithe witu makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngai we mũhihi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata nanyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete
ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we mumbi wa riumba niguo ndagutua nĩũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mumbi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Twarikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni rĩamwe na rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ, ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenya ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani, mwene nduma na itho.
Mwathani gwathadika hotwo ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kana thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩweti. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwainĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ twaingĩra tũcereirwo hanini na ti atĩ kũrĩ ũndũ uma na thĩna, no Ngai no mwĩhokeku. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo gwa kahinda kanini karĩa Ngai witũ ahete. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, na tũkehokerwo hinya wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrĩ na ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wĩra-inĩ wake, na nĩguo tũkũhũthĩra tondũ nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na Theophilus TV ngwĩraga nĩ ciarĩtwo nĩ Theophilus Church. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na o harĩ ũrĩ ũigue ũtĩĩkĩte nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwĩhokera
kĩgongona gĩkĩ. Ndũkanamake, ndũkanaigue thĩna, ndũkanaigue ruo. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndikwenda twarie mũno tondũ mathaa nĩ mathiu, na kũrĩ na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie. Ndacererwo nĩ toro, nĩ ngomire na ngomire biũ, na ndaigua wega mũno ndokĩra, ndaigua haiya nĩ ndaigania toro. Ũngĩkaigua wakoma ũiganie toro, ũkamenya already hena ũndũ mũhĩtanu. Ngai witũ no mwĩhokeku, kei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ mwĩhokeku, nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani. Ndagũtĩĩa mũno nĩ kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ngĩaria ũhoro waku, ngĩkũnenehia, ngĩkũgoca, ngĩkwambararia. Ũyũ nĩ ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, watwĩhokera gũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, watwĩtĩkĩria arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Jehova, kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi gĩatwĩrire no ta kũndũ kũmwe kũraya na gũkuhĩ, no ngakenio nĩwe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ngerirĩria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, ngagũthaitha wĩtĩkĩre kwaria rĩwe wĩ thĩinĩ wakwa, ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaiga kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku, Jehova, gĩtungate arĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ingwe kirie gũthira ya roho
ciana rahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nĩcinda we ũgĩũka Jehova we nĩci ũgĩtoria mbara nĩcie nĩ wega Ngai wakwa Mũrata wa Ngai. Twakwambararia muno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai aheaga toro na andũ arĩa endete. Ũguo ũngĩona waheo gatoro ũkamenya mwĩ ngwatanĩro na Ngai, na ũngĩona waheo gatoro kana wakoma ũkaigua nĩ wakoma wega ũkĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kũrĩ andũ matonaga toro ti gatoro wa ndawa. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngomire na ndakoma na ndaigua ndokĩra ngĩthekaga, ndamenya ndiĩhĩtie. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩko kĩrĩa tuma nakĩo no we gĩa kuonana thaa 2 na no twakĩonana na nĩ weka wega nĩ gũkirĩrĩria na gũkĩnjeterera, na to mũthĩ ndingĩenda gũtĩra tondũ nĩ mũthenya wa Friday na nĩguo mũthenya wa sadaka. We no ũtĩre mũthenya wa sadaka na ithuĩ tikaba ũkĩingĩra ndagĩka 5 ũkĩhunjie ũcoke ũgĩtie sadaka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ti maũndũ macio mothe tondũ mothe nĩ megũthira, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiĩthira. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiĩcenjia. Nĩ ngwendaga twambe tume kanitha-inĩ wa kanana tondũ wa maũndũ marĩa mothe twarĩtie na maũndũ marĩa mothe tũguũranĩtie na andũ marĩ ona ruo ngoro. Bwana asifiwe sana. Na andũ marĩ ona thĩna wa meciria. Tigai gũthekerera andũ a Ngai. Ndiramwĩrire ũrĩa ndagĩtarĩ anjĩra ndĩ mũnogu, na tondũ ndĩrerirwo ndirĩ mũrwaru handũ-rĩ, nĩ ndaimono ciahota gwĩciria nĩ cianyitũkia, ciambĩrĩrie gũthiĩ kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngorete kanitha ũcio nĩ ũrurumũrĩte maũndũ maingĩ mũno, na rĩu nginya athuri makeyaria, atumia makeyaria, na ngakenio mũno nĩ ũhoro ũcio, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na nĩ nyonete hinya wa Ngai witũ na nĩ nyonete ũhotani wa Ngai witũ. Nĩ kũrĩ andũ mokire thutha wa andũ aima njatha-inĩ, mũtikamake nĩ tũkonana na inyuĩ Tuesday. Nĩ tũkinyaga tene, mũthĩ nĩ ngũkinyĩte kuo tene na ndoima gatene hanini tondũ tũmaũndũ no tũingĩ, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kana wigue wĩna ruo, tondũ niĩ ndigũcereirwo nĩ ngũkinyĩte mathaa ma tene, na andũ arĩa Ngai witũ anjĩhokeire kũhoya nao nĩ hoire nao, andũ arĩa Ngai witũ anjĩhokeire kwaria nao nĩ njaririe nao,
na njugaga ona ingiona tuo muoyo ũmwe tu, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Jesu nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ andũ maheanaga makanitha, nĩ harĩ andũ maheanaga mĩgũnda yao yakwo makanitha, nĩ harĩ andũ ona magĩkomborithagia mĩgũnda yao yakwo makanitha. No mũthĩ nĩ tuma na mũndũ ũmwe, na ũhoro ũcio nĩ ndĩrarĩ naguo mũno, ũrahingire kanitha ũmwe nĩ tondũ nĩ baba wao waheanire na ndaraheo ũtongoria. Ithe ndatũraga, nyina ndatũraga, na nĩwe warĩ chairman wa youth hĩndĩ ĩyo kĩwanja kĩu gĩkĩheanwo, na rĩrĩa arathurũkirwo aroiga nĩ ekũingata kanitha ũcio. Nĩ inyuĩ mũkũnjĩra kana nĩ hagĩrĩire kana hatiagĩrĩire. Mwathani aroneneha. Nĩ inyuĩ muona mũndũ ũmwe, Ngai witũ atũteithie mũno, ũkĩte nĩ tondũ mũtumia wake nĩ chairlady wa kanitha, na ena ruo mũthuri ũyũ, na ena thĩna mũthuri ũyũ, tondũ chairlady ũyũ wa kanitha no ĩkaine ta mũhoi Ngai mũno na mũndũ wa bata mũno, ta Gĩthiri ũguo ĩkaine, na nĩ wĩra na hatirĩ, kana toguo nawe ũĩkaine kwanyu. Na ũririkane nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Thama 19 mũraini wa 19. Bwana asifiwe sana. Tũraigua ũrĩa Ngai witũ amũranaga, na ũrĩa Ngai witũ athurire Harũni akĩra Musa thiĩ, na ũgĩũka gũkũ kĩrĩma-inĩ rita rĩngĩ ũnjũkĩre na Harũni. No akorwo athĩnjĩri Ngai acio angĩ nĩ megũka ũmeremetherie. Ngai akĩra Musa ũka na Harũni ndũkae kũmũtiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai niwe wethurĩire Harũni na kũmuorota na kanua gake na kũmũtũmanĩra. Na gũtũmanĩrwo kwa mũndũ wa Ngai gũtũmagwo o mũndũ wa Ngai, na nĩkĩo gĩtũmaga ona kwĩna confirmation ya andũ gũitanĩrĩria maguta. Athĩnjĩri Ngai acio angĩ tũrathomire tũraigua merirwo atĩa, makĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu matigatũrĩkanĩrie, matikagere shortcut na matigathiĩ gũcũthĩrĩria. Kiugo kĩu nĩ ingenire nĩ tondũ nĩ gĩkomentirwo mũno nĩ andũ aingĩ, no makĩrwo metherie. Ũguo nĩ moĩkaine nĩ athĩnjĩri Ngai atũrĩku, mangĩgerera shortcut na mangĩgerera handũ megũkinya mathiĩ macũthĩrĩrie na morote Ngai. Ũrĩa nĩ Jehova. Githĩ tiguo tũrathomire maandĩko maratwĩra? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ririkana nĩ kũrĩ na Musa na nĩ kũrĩ na Harũni na nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai agwathwo makerwo metherie, na makerwo matikae gũtũrĩkia njĩra na matikae gũcũthĩrĩria kũrĩa maragerera. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩna ũritũ mũnene, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtũgomithanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu agĩkorwo nĩ chairlady mũtumia ũyũ, agakorwo nĩ aronire wĩra handũ, nĩ mũthuri cia kũnjĩraga egwĩka atĩa, tondũ ena ciana 7, ciana 6, nĩ andũ arĩa maciaraga tene wega, no ka 7 karokire karĩ mũgeni kũrĩa mũtumia ũcio andĩkĩtwo. Nĩ ruo, nĩ thĩna, tondũ mũthuri ũcio kũnjĩraga ona ndainũkaga, ena mĩaka 2 atainũkĩte gwake, egwĩka atĩa? Ũyũ nake nĩ mũndũ, tondũ nĩ arega kũheo ũtongoria, nĩ ambĩrĩria kũingata andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana.
no uguo niguo kanitha wa kanana utariĩ, tondu aya nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Twĩna mathainũ wĩho ũmwe, ũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake, no gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ yake kũrĩ andũ arĩa arahoera matũre muoyo na kũrĩ andũ arĩa arahoera makue. Na mathainĩ ũyũ nĩ wa kanitha, Njĩirũ nĩ wa kanitha wa nguo ndaihu. Nguo ndaihu ndikĩũĩ nĩ ĩrĩkũ, inyuĩ nĩ mũĩ, nĩ mwanathoma ũhoro wa mehumbĩre, na mũndũ akĩambĩrĩria gũkuhĩhia nguo no mũmenyaga, akĩambĩrĩria kũraihia nguo no mũmenyaga, maũndũ macio mothe to mũkĩũĩ. Gatagatĩ-inĩ kairĩtu arĩa mahikĩte gwake arahoera makue. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũraria ũhoro wa andũ a kanitha, arahoera makue. Nĩ mũirĩtu ũmwe wĩna wĩtĩkio mũnene mũno, na nĩ mbara iho nditũ mũno, na nĩ ageretie maũndũ maingĩ mũno ma kũnina mũirĩtu ũyũ. Nake nĩ airĩtu arĩa marirũkaga matithiraga. Nĩ njũĩ wanagerera mbara-inĩ ici, wanagerera ruo-inĩ rũrũ, na nĩ ndĩramwĩrire nĩ ngũmũruta ũhoro wa kũrũga mahoya marĩa ũhoyagĩrwo moru. Ona tiga kũmacokia atĩ RTS, nĩ tumĩte rebo-inĩ ya RTS yarĩ ya kũrutwo na gũkuhĩrĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Return to the sender, no. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndiroiga ndũkahũthĩre njĩra ĩyo. RTS nĩ njega, no nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na heka message kangĩ ndĩrethaga kangenirie, ariũ na arĩ ithe witũ, na ndaigua otha nyingĩ mũno cia Ngai. Ũyũ oigire ndakanatuo nĩ ciana ciake cianake na airĩtu, na nĩma ena ciana ithatũ cianake na ciana 2 cia airĩtu, na gũtirĩ mũndũ ũmũtuaga, tondũ wa mũtua nĩ mũthuri, wa mũtua kũrĩ mathĩna marĩa monekaga kũrĩ ciana. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mathĩna marĩa monekaga kũrĩ ciana, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ ciana iciaragwo igatuo rĩtwa rĩmwe, no rĩngĩ hihi kũrĩ mĩario warĩtie ũkoiganie ndũkanatuo, ndũkanekete aya marĩtie direct. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri ũcio angĩtuo nĩ ciana ciake nĩ kuonja cionjaga, ũgakoraga rĩtwa rĩu nĩ rĩonja. No mwanake wake hinganda akĩmenya nĩ ngũciara baba witũ no ndikũmũtua. Nĩ thekire mũno na ndakena mũno, tondũ etire mwana rĩtwa rĩngĩ agarũranĩtie, akĩmenya kũgarũrania rĩtwa rĩa baba witũ ũrĩa mwaragia mũgarũranĩtie. Okorwo nĩ Wangari agagĩtwo Warĩnga, okorwo nĩ Mũcene agagĩtwo Senemu, na kana kau nĩ gacabaibire ona kagarũranĩirio rĩtwa. Hau nĩho etĩkĩirie hinya wa irumi,
na kiona ritwa nirirumaga na ritwa nirirathimaga. Ndamuria mena mamu wao ecirie kugarura ritwa, akijira ona ndeciritie ati no atue mwana ucio ritwa ringi, no ni agaruranirie ritwa ria ithe akirirutia na thutha. Ndona andu ni makoragwo na thina, na thina ni utumaga mundu aingire meciria-ini maritu. Bwana asifiwe sana. Na ni athuri aria matari hadafu, tondu kuri athuri matari hadafu, tondu kwahikania rugamaga murango-ini wa muriu akoigana mutikanjiare mutikandue, tondu ni mwaregire kurumirira githomo giakwa. Githomo giake ni giki kia kwarahura maroho, mutikandue na irumi njuru, tondu ndiui kana ona aria marandua ri atumia ri ni agima kana ti agima. Ciugo nditu muno irarekererio ni muthuri ucio. Riu ri ari na ri ithe witu, hari undu umwe ngwenda gukwira, roho wothe ni uri wathani waguo, na roho o wothe ni uri rebo yaguo ya kuona. Bwana asifiwe sana. No ni ngugoca Ngai wa iguru, tondu roho uria twi thiini waguo ni roho uria mutheru na roho uria wa ma. Maundu mangi uiguaga ugethithimuko, muruguo ni ahikania na ni wero baba ni mwiritu ndenda kuhikia, rucini thaa 11 arugamaga hau, inyuĩ mutikagerie kundua tafadhali, mutikagerie kunjiara. Nginya mwiritu akamaka karigo kauku guthiaga kana andu mahika niguo ndui koragwo akiri thiku ya mbere, riu no arigwo kana niguo kihiko githiaga. Andu ni magereire maundu-ini mena magigi maingi muno. Bwana asifiwe sana. Na he kiugo ahuthagira, kiugo kiritu muno, na ndukae kuriganirwo. Ucio ti mukurino uri hoyaga Ngai ni ari kiremba, no ni aria macambithagia wira wa Ngai, ni aria macambithagia wira wa uria uri hinya. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ugukora mundu ni ohete kiremba, na kiremba ni kia Ngai, no ugakora mitugo iria areka ti ya kiremba kiu. Ngai witu ni atuiguirire tha, na akaria ciugo njuru muno, na akoiga we ni Mugikuyu original. Andu ta acio no ni mekwendwo mahonoke na matige gwikirwo ruri ruria Ngai witu ekiraga andu ake. Mwathani arogocwo. Ni mocio ni mundurume wa gucuthiriria nyumba cia anake ake, na ciugo iria ahuthagira ni ciugo nditu, ni ciugo utangigweta thaa ici, no riria urihura thutha wa hema tondu igikwira githi tondu mwiraga guthiri andu ni marahura thimu kuri uhoro, na hau ri tugire ri take tori na mutungatiri thutha wa hema, ngwendaga kumenya ona nona no undu ucio ni mwega muno. Nyura imagine your father in law agiuka nyumba-ini yaku gukwira na mutikanjiare, na mwakite compound imwe. Uhoro ucio ni uhoro hana atia? Kaitha ciathire ku cio ciari, kaitha ciagaga muthenya umwe niki? Ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na gutire mundu ona umwe umurumirire, na niwe mutongoria wa kanitha yao. Bwana asifiwe sana. Ariu na ari ithe witu ni tugukira nigetha twimenye na twitauku, na aciari ni matige kuruma ciana, ni matige kuruma ciana ciao, ni matige kwariria ciana icio ciahika kwao ciugo cia urathoni, tondu mundu ucio ni gukoka e ugeni-ini, na ndegukaga kumamora egukaga gwaka.
wa mũgiria ke. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ athuri nĩ mahingũkĩte, atumia nĩ mahingũkĩte, anake nĩ mahingũkĩte na airĩtu nĩ mahingũkĩte. Na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ wa Ngai mũno. Na nĩ njũĩ Jesũ witũ nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũhotani. Na Ngai no egũthiĩ na mbere na kũhotanĩra andũ ake. Na irumi ici mũrarumwo nacio, aingĩ ao nĩ ndĩmahete thiri ciacio, na ndũkanahenio nĩ mũndũ. Kĩrumi kĩrĩa Ngai arumire thĩ nakĩo, kĩa Ngai nĩ gĩtũraga muoyo, no kĩa mũndũ nĩ gĩthiraga. Mwathani arogocwo. Wahota kwerekeria rũhuho kwa mwana waku, wĩkore nĩ ũreikia thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩnyonire nĩ mwanjokeria ũhoro wa mũndũ ũcio heanĩte mũgũnda, kana ũheanĩtwo kwao, no agotongoria agathiĩ agatunya na mũgũnda. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Na ona niĩ no ndagereire karũgano ta kau itũra rĩa gwitũ Gathanjĩ. Mũndũ anaheana kamũgũnda agacoka agakorwo nĩwe ũrĩhingũra kanitha, wakinya tene akanegena, wacererwo akanegena, wahoya wanĩrĩire akanegena, agakũria kana nĩ ũĩ nĩwe ũraheanire mũgũnda ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiekĩrĩ ũndũ tũĩ tondũ ũguo nĩguo gwakĩrĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ kĩrumi gĩotũrĩka kĩnyitaga mũndũ gĩtukanĩte na magongona marĩa mũndũ arutaga. Kĩrumi kĩhana orogi nĩ kĩnyitaga mũndũ na nĩ gĩkinyagĩrĩra mũndũ, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgo, nĩ mũndũ wa kũragũria maroho, na nĩ mũndũ wa kwarahũra ngomi iria ciakuire. Bwana asifiwe sana. Na haya, tondũ tũrakĩaria ũhoro wa ngomi-rĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Njĩtagwo ũguo nyandĩkĩte haha thimũ-inĩ ya Bishop, gũtinda ngĩgweta rĩtwa. Na mami witũ-rĩ, mami mũnjiari-rĩ, nĩ ndibaina iria njũru mũno. Nĩ arahũraga nyina na nĩ akuire, no kona nĩ amũgĩrĩra cai kitchen na amũhe. Rĩu nginya ciana kũu nĩ ciagĩte thayũ. Mũtumia wakuithirie nyina, nake arahũra nyina-rĩ, akoragwo na itambaya mĩthemba 6. Rĩu nĩ endaga kũmenya mũno nĩ gĩtambaya kĩrĩkũ kĩ hinya wa kwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũigua ũhoro. Ũthiĩte ũkaheo nĩ itambaya cia mahoya, no nĩ cia magongona matangĩgocithia ithe witũ. Atĩ na rĩrĩa arahũra nyina mũciari, tondũ nyina arĩ wa ngũĩ, na arĩ wa tũmaũndũ tũingĩ, mũciĩ ũcio ũharaganaga wothe. Ũkoraga athuri nĩ mararũa na atumia ao, ũgakora ciana nĩ ciũkanĩrĩire, na ũgakoraga nginya na gũtirĩ kĩndũ kĩranyita thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio. Kwĩ hĩndĩ arahũrire nyina akĩmwĩra ndĩrenda ũnjũragĩre ng'ombe ici ciothe matha. Na nĩ maraigua ndarĩ toro, ndarĩ kĩroto-inĩ, haha ũnyite mũno, ti kũroto, kũrota na maroho ma andũ arĩa makuire. Life, matha, ndĩrakanĩrie ng'ania kũgũra ng'ombe na ndanaigua. Ndĩrenda woe ng'ombe ĩno mũikare nayo kũu ũikaraga, na ng'ombe ĩgakua.
ndari gwatiriri ikandu mahana ati uguo niguo kuri ni na maundu mangiona ni nyendaga kwamba kumenya kana mundu uguo aroiga niguo. Bwana asifiwe sana. Taitu ni mwihokeku no ririkane uri ungi waira turaigire kiuria giake pending na ndiu kana iraririkana njikana iraririkana no ni ndirakiririkana ni tondu wa Roho Mutheru na ni tondu message ikiri haha ngoria tiriri undu ucio ni uriku wamurakaria windo tainiro yake aguthitanga kwi mamu wao no ni akuire na mwita magaikara metha-ini makaria magithekaga na akamuhe cai no riu undu uria mamakagia cai uria mamwikirira gikombe-ini makoraga hatiri no matirona no uranyua no ria tiriri maundu mari Gikuyu-ini gitu ari na rithe witu kana ni na hau kwa neighbor riu no ko ni na haha kwa neighbor Ngai ni mwihokeku ni maundu maingi muno na andu acio othe turaria ri maundu macio mothe turaria ri uririkane me kanitha-ini uyu mutumia warahuraga nyina ri ni ugocithagia kigoco kwao Ngai witu aturathime thini wa ibuku ria Isaia 66 Isaia 66 kwambiriria mwe no turemo ni guthoma yothe na no tugithoma haria Ngai witu egutuhotithia Isaia 66 na okorwo kuri ruriri ruhoete daimono ni ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu riu rugiumite nginya micini ukaingira makanitha-ini okorwo kuri andu arogi ni aya mareita andu a kanitha na andu a kiroho marogete kuroga mandiko maroiga atiriri ningi Jehova ekuga u iguru nirio giti giakwa kia unene na yothe niyo giturwa giakwa kia maguru hihi mugakinjakira nyumba itari atia kana hihi ni taha hatuika hakwa hakuhuruka ni taha hagituika ha Jehova hakuhuruka ni taha hagituika ha Jehova hakuhuruka ati haria tumwakiire na Ngai uyu twitikitie na Ngai uria twendete na uria twaragia uhoro wake aroiga iguru nirio giti giake kia unene na yothe niyo giturwa giakwa kia maguru uguo Jehova ikarire giti giake kuria iguru maguru make akinyithitie guku thi Bwana asifiwe sana ni nyumba itari atia tungigiakira Jehova emukenie na iguru riothe ni riake na thi yothe ni yake Bwana asifiwe sana hari mwanake ujirire wedage ko hiki tondu hiki wake wathateire kanitha-ini na ehariirie na thuti etereire muhiki magicererwo muno andu mena ruo rwa ngoro na
andũ mena mathĩna maingĩ, ariũ na ithe witũ. Etereire mũhiki kũrĩa, nake mũhiki me kũrĩa mũkawa na mũtungatĩri wao makĩamba kũrĩa ranji. Mũirĩtu ũmwe wa hoteli nĩwe waiguire makĩrana tigana na kĩrimũ kĩu gĩtinde kanitha-inĩ. No tũgũgĩkora we, akiona tata anaigua wega. Bwana asifiwe sana. Akimenya ona harĩa ndĩ wĩra na harĩa ndĩ mwandĩke, niĩ ndĩna connection ya andũ, nĩndamenyete ũyũ nĩ mũtungatĩri no nĩ areka ũhiki, no matioi mũirĩtu ũcio. Ahoire manager wake rotha, agĩthiĩ kanitha-inĩ na agĩkua mbica cia maũndũ marĩa mothe mareka, nĩ kũrĩa mararĩa, nĩ kũnyua maranyua, na rumu ĩrĩa moete. Nake akĩhitha mũno mũno mũno, na akiuga hithwo mũno. Kanitha ũyũ wĩna thĩna, tondũ mũnyitithania wa ũhiki ena ndũgũ na mũhiki na mũhikania. Tondũ nĩ ũgũkora mwanake nĩ ngĩ no nĩ ũhiki areka, no me ndũgũ na pastor ngĩ wa kũu. Nĩ ũgũkora mũirĩtu nĩ ũhiki areka, no me ndũgũ na pastor wa kũu tondũ nĩ lesbian. Mohiki maingĩ nĩ tũthaithei Ngai matigakorwo marekwo ceremony acere oro ũguo makũhĩtũkĩra. Na ndona nĩ tũkũbatara kũhoya mũno nĩ tondũ wanake aitũ na airĩtu aitũ. Bwana asifiwe sana. Mwanake erwo ndetĩkirie, nĩguo agĩthirwo nginya mũkawa-inĩ ũcio. Na nyina mũciari nĩ amwĩrĩte mwanake niĩ ndirĩ na ũiru na mũirĩtu ũyũ, ona ndirĩ na thĩna tondũ nĩwe wathura na nĩwe wandehera. Nĩ kũrĩ aciari ateithie mũno nĩ Ngai, no nĩ thĩna wandehera mũciĩ na nĩ thĩna werehera. Ndikũregana nake oka nĩ ngũmwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Na andũ aya marĩ o nyũmba-inĩ ĩno yakĩtwo na moko ma andũ. Nĩkĩo Ngai arũthĩrĩirie akĩaria na kanua ka Isaia, akiuga niĩ nditũraga nyũmba-inĩ ici, tondũ nyũmba ici igomanĩtio na ũiru. Nyũmba ici icokanĩrĩirio mahiga ma muku, icokanĩrĩirio thimiti wa mbara, roho wa ũmaraya, roho wa ũici. Bwana asifiwe sana. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Tiga mwanake oirwo nĩ sister yake yarĩ Dubai akĩmwĩra ihe amba ũke na gũkũ vacation wambe ũhurũke. Iyo nĩ depression inene mũno. Ona aranjĩrire kaũndũ ndĩratheka mũno. Ona gakanitha na mũtungatĩri Ngai atangĩmũdeliver. Nĩ ruo tũraragia nake Dubai, tondũ nĩkuo agĩthire na agĩtuĩka settled. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkunĩkwo na mũtungatĩri ũrĩa akiuga gwĩ counseling atarĩkĩtie ya mũirĩtu, na no nginya angĩramũtarire tondũ mwanake ũcio nĩ kĩmaramari. Atungatĩri mahana ateti. Ngai arotũteithie matiagaga wa gũcokia. Thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa kanana wĩna gĩko, na nĩkĩo Ngai aroiga ndangĩũtũra na ndangĩũikara. Nĩkĩo Ngai aroiga niĩ ndirĩ kuo gũkũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ haho na hakũhurũka ndingĩona. Nĩ ũmenyaga nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai nĩyo andũ mamenanagĩra.
Nĩ ũmenyaga nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai nĩ andũ maragĩrio ũrĩa mekwenda. Nĩ ũmenyaga kĩgongona-inĩ kĩu nĩ kĩa andũ mathiaga menjaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya gũtirĩ kũndũ kũihũrĩte njino ta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ũramenya gũtirĩ kũndũ kũihũrĩte kĩnyũrũri ta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai. Nĩ ũramenya ũguo. Nĩ ũramenya kũu kũiyũrĩte gĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ maya ti makanitha marĩa matũmaga Jesu Kristo ahonie andũ ũmũthĩ. Githĩ ndwaririkana he mwanake warwarire akĩnyitwo nĩ andũ makĩmũtwara harĩ Jesu Kristo. Makĩmwĩra nĩ ũbatiĩ nĩ ũmũhonie tondũ nĩwe ũrakire hekarũ ĩno ĩna haha. Nĩwe ũrakire kanitha ũyũ wĩna haha. Jesu aigua ithe nĩ akĩirwo hekarũ akĩmenya nĩ mũndũ nĩ abatiĩ nĩ kũhonio nĩ tondũ wa andũ aya gũkena na wĩtĩkio ũrĩa marĩ naguo. Ithe ndona Wanjoya nĩ eritwo. My mom was very curious with my ex. Yes. Nĩ kũrĩ andũ aciari matakoragwo na ũndũ menaguo ngoro-inĩ. Magakwĩra na tondũ warehe mwanake ũyũ kaĩ gĩkĩ nĩ gĩkoi. Tondũ warehe mũirĩtu ũyũ kaĩ gĩkĩ nĩ gĩkoi. Na ndirĩ na thĩna nake. Kaĩ rũrũ nĩ ruoi. Warehe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na kaingĩ ũkoraga tũtiraigua hĩndĩ ĩyo. Ũgakoraga mwanake ũrĩa watwara kwanyu ndarahe aciari gĩtĩo, ona ndangĩona tarĩ andũ. Nĩ tarĩ we wamũhikirie, nĩ ta kũmwĩringĩrĩria mwĩringagĩrĩria. Kwanja ũngĩona mũndũ ndarahe mamu wanyu gĩtĩo na baba wanyu gĩtĩo, nĩ ũgwati mũnene. Aciari mahatiĩ kũheo gĩtĩo ũrĩa kĩagĩrĩire. Na mũciari ndũbatiĩ kũmuorota na kĩara ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanarume mũndũ na nyina kana na ithe. Muoyo kana atarĩ muoyo. Ciana ciaku no ikarumwo. Kũrĩ irumi ona ũkiugaga itiga confirm no irĩ confirm. Mũciari wa mũndũ nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Na thĩinĩ wa makanitha-inĩ maya nĩmo tũrathiĩ kũhoera kĩrĩra. Na nĩmo tũretĩĩa tũkiuga nĩ twakĩte. Ũmũthĩ ũyũ tũtingĩtwara prayer request. Tani gũtuĩke nĩ ndatwara prayer request mbere ya gĩtĩ gĩa thamaki tĩ tondũ nĩ njakĩte kanitha njiguo. Tondũ Ngai aramba kũrora nĩkĩ kĩroima thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ĩyo. Nĩkĩ kĩroima thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩyo. Nĩkĩ kĩroima thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo. Jehova Jire akiuga gĩturwa gĩake kĩmatu-inĩ. Magũrũ nĩmo marangĩte gũkũ mũhuro wa riũa. Ndarĩ handũ angĩiganĩra. Nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa twahakire kanitha. Kuma hĩndĩ ya thamaki wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa. Uririkane kũrĩ andũ mendagia kuo na andũ magũraga kuo. Jesu aingĩra rĩgĩkorwo rĩarĩ ithaa rĩega rĩa deliverance. No deliverance iwe ĩgĩtũma andũ othe mate indo ciao. Ĩgĩtũma andũ othe marutũrũrwo. Gũtiarĩ ona ũmwe mũtheru tondũ othe marĩ biacara-inĩ ĩmwe. Na nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Yarĩ na andũ ta 1,000 hũthĩre namba ĩyo. No othe magĩkorwo nĩ gĩko. Othe magĩkorwo meciria mao nĩ ma mbeca. Na meciria macio ma mbeca nĩmo matonyete arĩithi na atungatĩri. Biacara iria ciĩ kanitha-inĩ nĩ mbeca. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai angĩũka ta ũmũthĩ na andũ nĩ moĩ kwĩhithanĩra kũrĩ andũ nĩ moĩ gũcũthĩrĩria. Ithuĩ tũtirathomire maandĩko nawe.
Ngai akiuga niĩ ndingĩtũra nyũmba ici, ndingĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Nduĩra nĩ kũmini roho wa ũrũrũ na roho wa wara na roho wa maheni. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makagĩra Jehova Ngai nyũmba matarĩ na ũhinga ngoro na matarĩ na meciria mathũku, tondũ makĩrĩ okuo. Na nĩkĩo kuona Daudi nĩ tondũ wa ũmaraya wake na ũitangi wa thakame moko make, Ngai akĩmwĩra niĩ ndũngĩnjakĩra kĩgongona, no mũrũguo nĩ agaka. Akĩmenya naniĩ nĩ mĩtĩ ya rũirigo ngũruta na indo ciĩ goro mũno nĩgetha mũriũ wakwa akahũthĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ erirĩirie mũno gwaka kĩgongona. Nĩ kũrĩ andũ manerirĩria gwaka kĩgongona makagirio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ wanatigithũkanio nao ũkaigua mũndũ ũcio na mũcumarĩ wake ndũrenda, tondũ nĩ egũtũma kĩgongona kĩa Ngai gĩthate na nĩ egũtũma kĩgongona kĩa Ngai gĩthahe. Mwathani arogocwo. He mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani uragia hau hatheru noho mwarumanĩra, noho mwathiĩ mwĩnjaga. Ndiraririkana etagwo atĩa mũtumia wĩho ũinĩte rwĩmbo thikagĩrĩria ngoiga mũtumia ũyũ arĩ na ũguũrio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtioaine nake. Hau hamũre nĩho mwanenene, hau hamũre nĩho mwathi mwĩnjaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga mũraini wa kerĩ, nĩ ũndũ rĩ indo icio ciothe ciathondekirwo nĩ guoko gwakwa, nĩkĩo ciagĩire igagĩtũra okuo, ũguo nĩguo Jehova ekuga. No rĩrĩ mũndũ ũyũ nowe ngũiguĩra tha, owe ũrĩa ũikaraga enyihĩtie na akagĩa na ngoro iherete na akainainio ngoro akĩrutanĩria nĩ gũtĩĩa ũhoro wakwa. Gwaka manyũmba manene ti icio ta gũtĩĩa ũhoro wa Jehova. Gwaka manyũmba ma ngoroba ti thĩna, ona kũgemia kanitha ti thĩna ta gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arabatara gũtĩĩo, ũhoro wa Ngai witũ ũrabatara gũtĩĩo. No ithuĩ tũtitĩĩte ũhoro wa Ngai, sana sana tũtĩĩaga mĩako, tũgeciria mĩako ĩyo nĩyo Ngai. Na indo iria ciothe ũrahũthĩra no Ngai ũkũhete, na mbeca icio no Ngai ũkũhete, mahiga macio no ma Ngai, mũthanga ũcio no wa Ngai, no getĩĩa naguo. Nĩkĩo Ngai aroiga kĩrĩa gũtĩĩa no ũhoro wake. Mũndũ ũtĩĩte ũhoro wake nĩwe egũtĩĩa. Mwathani arogocwo. Rekei tũtĩĩe ũhoro, tondũ ũhoro ũyũ ndũcenjia kana ũgarũrũke. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩgũtha gĩthũri makiuga nĩ niĩ ndĩragũrĩire kanitha mũna itĩ, nĩ niĩ ndĩragũrĩire kanitha mũna thimiti, nĩ niĩ ndĩragũrĩire kanitha mũna kĩwanja. Acio nĩ athĩni matingĩrehotire. He mũnene ũmwe warĩ wa Gĩthũngũri wetĩtwo Harambĩ, kanitha-inĩ ndarĩ, agĩũka akĩheana 5,000 na nĩetĩtwo kũngĩ, na ningĩ tũmwo kuo nĩ kanitha njokie kandi. Tene makanitha ma tene nĩ macokanagĩria kandi, ũmũthĩ matiĩtanaga nĩ kũmenana. Akĩrũgama akiuga kanitha ũcio taugĩtĩtwo kanitha kangĩ kena haha mahothaga mateni na matururu. Rĩu ndona ndamatigĩra 5,000 icio mekuona ciĩ nyingĩ, ona nĩ mekũraganĩra cio. No kuga gĩkĩruta 20,000 kũu gwa itonga. Ngĩkorwo naniĩ nĩ ndakinya na ndikiraga. Ngĩmwĩra wĩra ũcio ũraruta ũhetwo nĩ Ngai. Ngai ũcio mwene athĩni arĩa nowe Ngai mwene aya atongu. Na ngĩaria rĩrĩa ndaririe na ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩene ona ũmũthĩ. Na hau nĩho ngwĩraga wenda kũmenya ũgoka thutha wa hema. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhete hinya na wathani, ndũkananyarare mũndũ nĩ ũhũthũ wake kana ũtĩye mũndũ nĩ mbeca ciake. Na niĩ ndingĩgwĩtigĩra nĩ mbia ciaku.
ingĩgwĩtigĩra nĩ ũrĩa wĩhokete Ngai na ũrĩa umiranĩtie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Makanitha maya twakĩte nĩ tũmarĩirie ũru. Makanitha maya twakĩte nĩ tũmakĩte na tiles cia kũiya. Quotation ya makanitha rĩu ĩneanagwo o ta ya makambuni marĩa mangĩ. Quotation ya kũgũra indo cia kanitha nginya indo cia gĩathĩ onayo nĩ mburũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga niwe waheo wĩra wa gũita mũthanga kanitha, no ũkaigwo kĩririkane hau hena ciakwa cia maitho, o rori wĩkĩre ngiri cigana 2 nĩ rori 100 icio nĩ 200,000. Contractor agĩũka gwaka kanitha ũkĩrĩhia umenye hena cia gũkĩria thuri, aya maracirire marakũhĩtũkĩria ũheo wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ũmwe wetirio mbeca cia gũkĩria thuri kanitha, erĩtwo ite kagoto. Anengerwo mbeca agĩthiĩ agĩcicokia akaunti-inĩ ya kanitha. Magĩeterera aite indo, ndaitire. Akiuria ni kanitha nĩ kiwe, na nĩ mũtumia kwanja. Nĩ kiwe nyina wa ng'ani ũtanatũitĩra material na nĩwe tũrahĩtũkirie ũgũtũitĩra material. Nĩkĩ ũtarĩ ũraita na wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria mũthenya mũna. Akĩrũgama mbere ya kanitha akiuga wĩra ũrĩa ndĩrahetwo wa kanitha nĩ ndarega. Tondũ kĩama gĩa kanitha nĩ kĩrenda 400,000 ma twendi ngũruta kũ. Niĩ ndikũmburũka wĩra wa Ngai wakwa. Na akĩrĩgĩtie wĩra wa kanitha hau. No na kuona gũkũ nja Ngai akĩhingũra njĩra ingĩ nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ aregire. Nikio Ngai witũ ndaraiganĩra nyũmba-inĩ ici twakĩte na moko maitũ. Tondũ ciyũrĩte roho wa ũmburũka thĩinĩ. Nginya rangi wa kũhaka kanitha nĩ ũmburũkagwo, no nginya ũnengere chairman wa kanitha cia maitho nĩgetha akũhe wĩra. Macini ikĩgũrwo no iburũkagwo. Nĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hangĩ ngakora macini ikĩendio. Speaker ikĩendio 20 akeragwo nĩ pastor uge nĩ 30. Kaĩ ũreci ithuĩ tũrĩaga kũ? Mbarathi na mekũhũthĩra maandĩko mbarathi ndĩohagwo kanua ĩkĩgetha ngano. Ti ngano ya kũiya, nĩ ngano ya mweneyo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ akiuga kabairo ũcio ũnjũre, no ndigathũkie ngwatanĩro yakwa na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maburũkaga nginya ikombe cia ndubia kanitha-inĩ. Atũmwo tondũ nĩoĩ kũrĩ ikombe ciumaga na gũkũ Kamũkũnji. Nĩ Kamũkũnji ciumaga kana rĩkũ? Akamenya ũgĩkombia kuongerera ciringi 5 tio biacara ĩrĩa arutaga. Na akongerera tigiti na rĩngĩ nĩ arĩhirwo mũthenya. Ũkona oima ainũke na 2,000, ainũka na 5,500 ireaga. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ we. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Katuokire gũkũ gwĩka atĩa? Ithuĩ tũtiokire Nairobi kwĩrorera manyũmba. Tuokire Nairobi gwetha mbeca. Nĩ waigua? Tondũ ko nĩ kwĩrorera manyũmba rĩ nĩ ndĩmonete mothe, marĩa maraihu na marĩa makuhĩ, marĩa marakwo na marĩa makĩtwo. Wakĩrwo ũguo rĩ, mũndũ mũrata wa Mwathani ũkehorerera. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Isaia 66 ũhoro wa mũthĩnji wa ng'ombe ũrĩa acokaga gwĩka. Karamu gakwa andũ Ngai mũkaigire ko. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue mũra-inĩ wa gatatũ. Mũthĩnji ng'ombe ya igongona nowe ũcokaga kũraga mũndũ. Nake mũruti igongona rĩa gatũrũme nowe ũcokaga kuna ngui ngingo. Nake ũrĩa ũrutaga igongona rĩa mũtu nowe ũcokaga gũitanga thakame ya ngũrwe. Ningĩ ũrĩa ũcinaga ũbumba nowe ũcokaga kũgocithia mũhianano wa tũhũ. Atĩrĩrĩ,
Andũ acio othe nĩ mĩthiĩre ya mwĩyatho wao o ene methurĩire, ona cio ngoro ciao igakenera maũndũ macio mekaga methahu. Aya andũ me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩna magongona marĩa mararuta. Mũndũ ũyũ mũthĩnji wa ng'ombe ya igongona, Bwana asifiwe sana, aruta igongona rĩake rĩa ng'ombe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no we ũcokaga kũraga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no we ũcokaga kũraga mũndũ. Nake mũruti igongona rĩa gatũrũme no we ũcokaga kũuna ngui ngingo. Akona kũrĩa gatũrũme nĩ getirio mũno, ngũmatwarĩra ngui ũmũthĩ. Gũthiĩ kũruta igongona rĩa ngui, na gũthiĩ kũruta igongona rĩa ngui nĩ kuga nĩ watwara gatũrũme gaku no wĩ roho-inĩ wa ũmaraya, wĩ roho-inĩ wa ũici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tiga kũmaka, no tũkwaria ũhoro ũcio Ngai atwĩtĩkĩria. Nake mũruti igongona rĩa gatũrũme no we ũcokaga kuuna ngui ngingo. Handũ ithenya-inĩ rĩa kũruta igongona rĩa gatũrũme ũkoina ngui ngingo, ũkoiga nĩ ihanaine na mbũri. Na nĩ tũrathomira na tũramenya ũhoro wa maroho marĩa makoragwo thĩinĩ wa ngui. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake ũrĩa ũrutaga igongona rĩa mũtu no we ũcokaga gũitanga thakame ya ngũrwe. Ona we gaitangwo kũu kĩgongona-inĩ thakame ya ngũrwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Ningĩ ũrĩa ũcinaga ũbumba no we ũcokaga kũgocithia mĩhianano. Mũndũ ũyũ ũrutaga igongona rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba no we ũcokaga kũruta igongona rĩgariĩ rĩa mĩhianano, na nĩ mũruti wa igongona rĩega rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba, na acokaga thutha ũcio akagocithia mĩhianano. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na agocithagia mũhianano wa tũhũ. Atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ mĩthiĩre ya mwĩyatho wao. Andũ mena mĩthiĩre ya mwĩyatho yao kĩgongona-inĩ. Andũ nĩ kwĩyatha mareyatha igongona ũrĩa megwĩka, ti gwathwo. Andũ aingĩ matirĩ rungu rwa watho igongona-inĩ, tondũ matirĩ na ũndũ ũcio wa kũnyiha kana gwĩtigĩra. Nĩ aruti a magongona, no magongona marĩa mararuta ti magongona ma tũtũrũme, nĩ magongona ma ngui. Mena roho wa ũmaraya, mena roho wa ũici, mena roho wa ũnũhi, mena roho wa kũhurunja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mena roho wa kũharagania, mena roho wa muku, roho wa ũiru, roho wa njuku, roho wa rũthũũro, roho wa rũmena. Nĩguo ũiyũrĩte kĩgongona, tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmatha, o nĩo mareyatha. Na thĩinĩ wa kĩgongona kĩngĩingĩra freedom mũno nĩ kĩanangaga, tondũ nyũmba ya ũthamaki ndĩagaga watho. Kĩgongona kĩna Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ gĩkoragwo na watho, no nĩ gũkoragwo na andũ mataratĩĩa watho. Nĩ gũkoragwo na atungatĩri mataratĩĩa watho a mwĩyatho. Mwathani arogocwo. Na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati. Ũguo magongona ma andũ aya, handũ ha kũruta mbũri ĩringithanagio na ngui, tondũ ũngĩcoka na thutha mĩikarĩre yakwa o mĩciĩ ndĩkoragwo ĩ mĩega, ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩa ĩrehete mbara mũno thimũ-inĩ ici na ciũria-inĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩo moĩ kũbanga ũciari mũno, no nĩ warutia magongona. Nĩo moĩ kũrĩa ndawa ciendagio cia raithi cia kũraga matumbĩ marĩa makuĩte thĩinĩ wa nda ciao nĩgetha matigaciare, tondũ o nĩ ũgĩ. No magongona marĩa mararuta harĩa nĩ magũcinĩra Jehova ũbumba, no mwena mwĩyatho wao matirĩ na gwathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkoretwo ĩ mĩthahu.
Mirino itu nä koretwo ina giko ariu na arä ithe witå, na tångiuga tå tirä ehia nä kwä henia tå kwä henia, na å horo wa Ngai wa ma ndå rä thä inä witå ona hanini. Ngai wakwa tå ririkane nä tondå nä å rä tha. Mwathani arogocwo. Mwĩyatho wao o ene nĩguo methurĩire, nacio ngoro ciao igakenera maũndũ macio mekaga methahu, tondũ matiĩrĩkaga. Ngoro ciao ciĩciragia nĩ honoku, no maũndũ marĩa mareka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ maũndũ methahu, na ngoro ciao ikĩruta wĩra na nĩmĩ ciao irutaga na style nĩgetha ũkona mũndũ ũcio nĩ mũrikĩru na nĩ mũhonoku biũ, na nĩ mahotaga kwĩhumba riri wa maheni, nĩ mahotaga kwĩhumba riri wa ũhinga, nĩgetha mahote kũgucĩrĩria arĩa matariĩ tao. No andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho mũtheru kũna nĩ makũranagwo no thikĩrĩrie mũndũ ũguo koiga na harĩa hatirĩ Ngai. Na ng'ania hatirĩ Ngai, ũkaigua nĩ mũtungatĩri akĩo ngoro njũru mũno, ngoro nditũ mũno, matirĩ tamaa na matirĩ rũkobe, tondũ mũndũ wĩ rũkobe rĩ na mũndũ wĩ hadabu rĩ nĩ athikagĩrĩria watho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ũhoro ũrĩa wĩho na ũrĩa warĩtio ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, tondũ maandĩko moiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mbere njoke hanini thome harĩa ũguo B, hihi mũgakĩnjakĩra nyũmba ĩtariĩ atĩa, kana hihi nĩ taha hangĩtuĩka hakwa ha kũhurũka. Handũ hau Ngai ndangĩikara nĩ tondũ wa mwĩtĩo waku. Mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma ndehũgũraga rĩrĩa atindĩkĩte mũraũ wa ng'ombe, tondũ angĩhũgũra no kũhotekeke atige mũgũnda ũcio na icigo itarĩ nĩme. Ngai witũ ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro, Ngai endaga kũnengerwo ngoro yothe. Andũ aingĩ tũrĩ nao nĩ Ngai menyũrĩire ngoro, na marenyũrĩra Ngai ngoro nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba na gũgĩthakara na gũgĩtuĩka public figure na kũhota kũhiũria hips. Bwana asifiwe sana. Wonekane walking style yaku nĩ njega na ndĩrakũrire nĩ hips itarĩ original. Githĩ tũtireranire ithuĩ athuri a Kenya tũrĩ ũgĩ nĩ tũmenyaga hips original na iria fake, kũratuĩka nĩ ciĩtagwo cia China. Nĩ njũĩ nĩ mũcionete. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ngoro ciao igakenera maũndũ macio mekaga methahu. Mũcini wa ũbumba nowe ũcokaga kwanĩrĩra mĩhianano nĩ Ngai, nĩwe ũcokaga kũgocithia mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio macokaga gwĩka methahu nĩ maũndũ mehithĩte. Andũ aingĩ matihotaga kumĩra wega ihiko-inĩ ciao nĩ tondũ mahikanĩirie nduma-inĩ nĩ maũndũ-inĩ methahu mekĩte. Matihotaga kumĩra wega mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ tondũ maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ methahu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tau rĩrĩa twoimĩririe ũguo tũgĩtiga gũcũthĩrĩria na Reverend Rachel, twatuĩka nĩ twandĩkire gũtuĩka mũthuri na mũtumia, kũrĩa airĩtu morire kanitha na kũrĩa anake morire kanitha harĩa Zimmerman, na angĩ magĩtũthitana gũkũ gwa CID makiuga macokerio taithi yao, tondũ mokĩte gũcũthĩrĩria kanda ĩno nĩ ĩrĩ mũndũ. Mũirĩtu ũyũ rĩ mũtungu mwerũ mũthaka rĩ nĩ arĩ mũndũ. Rĩrĩa matigire gũcũthĩrĩria mamenya nĩguo kũrĩ, magĩthiĩ na mauchungu. Nĩ wega gũtangatha mũrũgamo okorwo nĩ mũciĩ waku nĩ ũikare ta mũciĩ wa mũhonoki, okorwo nĩ mũtumia waku nĩ aikare ta mũtumia waku na mũthuri aikare ta mũthuri.
nigetho na riria turathie kurutira Jehova magongona ma gucina ufumba tugatiga gukorwo ni magongona ma ndaimono turambararia. Mwathani arogocwo. Ngai tu ni mwihokeku. He muiritu wathitangire gitoro kuria Kiambu, na ndakinya kuo ngikora muthigari umwe munene mwega muno wa Ngai. Kuu ni kuri andu a Ngai, na tigagai kunyarara thigari citu. Mwathani arogocwo. Andu riria kinjira we maundu macio ni kuigirirwo we mundu wa Ngai. Ikara haha ni ngukwehereria giconoko giki marenda guguconora. Niguo njirire. Na Ngai rathima muthuri ucio. Bwana asifiwe sana. Ni njame bangitwo no ni ngukwehereria giconoko giki. Ni ngukwehereria ruo ruru. Tondu ni nie ndi wabici ndigwitikira maya maguta manango na ndigwitikira maniko. Ningi ari namba-ini ya 340 gwiciani kana yakwa ingi ari 320 sawa sawa. Mwathani arogocwo. Tondu hindi yo ya numbers nigukaga 210 310 410 610 nie ngwicia ingi ari 340. Amen. Na tondu niguo mwendete gucoboria mutigane na ndeto ciene andu a Ngai. Tathikiriria uiguo uria Jehova ekuga iguru ria andu aya, tondu Jehova ni ekuga na ni ekwaria thiini wa ibuku ria Isaia. Ni ona nie ri ngamathiriria kunyararwo na ndume macokerirwo ni maundu maria mamaguoyohagia, ni gukorwo hindi iria ndetanire hatire mundu ona umwe wao wanjitikire. Ningi hindi iria ndamariirie matigana guthikiriria, no riri ni gwika mekaga maundu maria ndonaga me moru na magithurira maundu maria matangenagia. Yakwa ni modeli twahea 110 riu no tukiambiriria uguo, no twambiririe 110 120 305 310 315 yakwa igikinya yari hindi no ya 110. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa magongona maya ma thakame magaruranitio, ni tondu wa magongona maya ma Ngai witu magaruranitio. Ngai nake akoiga wira-ini ucio muraruta ngamwathiriria kunyararwo, ngamwathiriria kunyararwo. Bwana asifiwe sana. Na nikio ringi ni withukagio kwa igua na niiri ni ndiendete Bishop Githire, ndiendete Bishop na ndiroiga ndi nama. Ingikorwo ndiri na thina na ndina ngwataniro njega na munyumbi, wa mbere to nginya unyende, tondu andu ni mamenagwo ni undu wa maundu maingi. No umenwo ni tondu wa utugi wa Ngai na wega wa Ngai ukiruithio bara cia muhuro wa riua, na no umenwo ni tondu wa mawiko maku. Bwana asifiwe sana. Ngai akoigwo nake akamathiriria kunyararwo na ndume macokerirwo ni maundu maria mamaguoyohagia. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mamaguoyohagia ni gukorwo hindi iria ndetanire hatire mundu ona umwe wao wanjitikire. Ningi hindi iria ndamariirie matigana guthikiriria, no riri ni gwika mekaga maundu maria ndonaga me moru maguthirikia Jehova na magithurira maundu maria matangenagia. Munyi wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga, ti utharia wiki na uici ona atikuragana, kumena mundu na maitho ona igenyo na muku, ngoigua na matu nie na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikuraine.
Saitani akerwo ni eyumbe muri moria na andu ake merorere gaturume urie kuinirwo ni ngiri ngoigua na matunie na ngona na maithonie mwathani akirie guka na mwaki na ubiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take tũthome kamũra-inĩ ga 5 tũnyitithanie maũndũ maya. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũinainaga nĩ gũtĩĩa ũhoro wa Jehova, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri yake. Atĩrĩrĩ ariũ a ithe wanyu arĩa mamũthũire, o acio maramũingata nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa, moigaga nĩ kĩnyaka. Hihi nĩ kĩmunyaka twanyita twahota kweheria Bishop Gĩthiri gĩtĩ-inĩ. Ndĩrakwĩra nĩ ithuĩ tũrĩoyaga sadaka ya 481 ona nginya pin number ya 0721 237 twĩnacio, ona nginya pin number twĩna kĩnyaka kĩnene, twĩna mũnyaka mũnene ya 0722 475 44 twĩna mũnyaka twĩnayo. Na maga kũhothera ici nĩ tũkũneana itũ tondũ ithuĩ twĩna mũnyaka, nĩ kĩnyaka twanyita tondũ wakora mũthingi mware ndũrĩ na mũnyaka wĩnaguo. Amen. Ndũrĩ na mũnyaka wĩnaguo, tiga kuga wĩna mũnyaka. Atĩrĩ, Jehova ta nĩakĩrekwo onanie riri wake wa ũrĩa ekagĩrĩrwo, tũkĩone gĩkeno kĩanyu harĩa kĩrĩ, no rĩrĩ ona gũconorithio no magaconorithio. Bwana asifiwe sana. Twĩ kanitha-inĩ wa kanana na thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩrio, twĩ thĩinĩ wa chapter 4 tukirikanira niĩ nawe twambe tuanalyze hanini uhoro wa ibuku na uhoro wa kanitha wa kanana na tukiumbĩci na ithuĩ maũndũ marĩa twĩkaga, maũndũ marĩa twĩciranagĩria ũru, maũndũ marĩa tugaga nĩ kĩnyaka nĩ mũnyaka na ti mũnyaka. Bwana asifiwe sana. Tene kũgwĩra kanitha ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo nĩ kanitha wa Jesu Kristo, na nĩ kanitha mũthambie na ũgakuĩrwo mũtharaba-inĩ. Nĩ tũrabatara tũkĩaria ũhoro wa kanitha wa Jesu Kristo, tweherie maũndũ ma kuga nĩ mũnyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa kamũra-inĩ ga 6. Harĩ inegene rĩa ngũĩ rĩroima itũũra-inĩ, ona mũgambo ũkoima hekarũ-inĩ, naguo nĩ mũgambo wa Jehova ũkĩrĩhĩria harĩ thũ ciake. O kũu hekarũ-inĩ rĩ, kũrĩ na mũgambo ũroima kuo. Bwana asifiwe sana. Harĩ na inegene rĩroima kuo. Ona kũrĩa itũũra-inĩ nĩ kũraiguĩka ta kwĩ ngũĩ, ona kũrĩa kanitha-inĩ nĩ kũraiguĩka ta kwĩ ngũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ rĩrĩ, mũgambo ũcio ũroima kũrĩa hekarũ rĩ, nĩ Jehova akĩrĩhĩria harĩ thũ ciake. Thũ cia Jehova nĩ irĩkũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai? Nũĩ no ũkorwo wĩ thũ ya Jehova wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ ũthugundagĩra Jehova ũru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ wa ngoro ĩyo yaku. Nũĩ nĩ kũrĩ andũ me ngoro njũru ta thaithi mũigĩorogi. Nũĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩkinyia rũũru
makoragwo na ũru mũingĩ mũno tondũ makoragwo mahũtie kwĩmbũri iria maratongoria. Nĩ kũrĩ andũ me spirit ya pride ĩtangĩkinyia rũũru rwa Kristo. Ta rũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Simeon. Akĩendaga gũikara kategori-inĩ ya andũ arĩa atheru na andũ arĩa ega na andũ arĩa atongu. Nendaga Mwathani ndakaingĩranie nehia gwake mũciĩ. Mũtumia erehirie wiki. Erehirie wiki. Na Simoni amuona agĩthitia gĩthithi na agĩthũkia ngoro. Akĩigua nĩ ndanyira mũndũ mũkoyo mũmaraya. Akĩigua nyira ngoro ta ũrĩa tũnyiraga andũ ngoro maigĩra kanitha-inĩ. Ũkora kwa mũthĩ tarĩ ũwĩkuo. Iyo nĩ ngoro ya Simeoni na nĩ amũkĩrĩte Jesũ, arauga nĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. No ngoro yake ina kĩiria kĩa ngoro kĩa andũ. Ngoro yake ina kĩnyiria kĩa andũ. Ngoro yake ina kĩnyiria kĩa mũtumia ũyũ mũmaraya. No Jesũ ndathiĩte kũu nĩ tondũ wa Simeoni. Athiĩte kũu nĩ tondũ wa andũ arĩa ehia. Na kũu nĩ kwagĩrĩte mũtumia ũcio mũmaraya tondũ athiĩte gũcaria, okĩte gũcaria na kuohora na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nginya Jesũ akĩnotice na mũndũ ũyũ nĩ agĩa ngoro njũru. Mũndũ ũyũ nĩ agĩa kĩiria kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nĩ anyararĩte andũ. Mũndũ ũyũ nĩ akũmaga andũ. Ĩno nĩ kũrĩa hujia makũmaga andũ ta ciana. Nĩ njĩrĩgĩte kwĩrwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wa bũrũri wa nanja ũrĩa tũkũmaga andũ. Tũtirĩ tone ya kwarĩria andũ wega me kanitha-inĩ. Okokai haha mbere ya andũ a Ngai. Umai hau mũke haha kana ndĩmũgĩre tone mwĩtanĩre. Ngĩrwo hau tũcenjie na ngĩigua na nĩngenaga nĩ andũ maranũnga. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndiĩraga andũ maikarĩre itĩ cia mbere. Harĩa waikarĩra iganĩra as long as wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩũhĩga tondũ tũtũraga tũthomaga, tũtirĩ tũrarĩkia gũthoma na tũtirĩ tũrakinyanĩra. Simeoni agĩthitia gĩthithi akĩira ngoro, akĩremwo nĩ kũrĩa ndengũ ciake, nĩ arakarire. Na ũyũ athire gwetha ithe, ũyũ mũtumia mũmaraya athire gwetha ithe, athiĩte gwetha ithe Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Athire gwetha ithe na akĩmũrugi wa iruga tondũ gwake kũrathigwo arakarire tondũ nĩwe wendaga kuga gũkũ. Rĩu Simeoni arakarire, tiga ngoro ya Simeoni. Na ariganĩtie na Jesũ haha nĩ mũhonoku na arĩ mũthuri wa kĩama gĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Na arĩ mũndũ mũtongu watĩĩtwo kĩama-inĩ gĩa athuri. Nginya Jesũ akĩnotice nĩkĩ Simeoni athitirie airire ngoro. Nĩkĩ gĩtũmire mũthuri ũyũ rĩu ningĩ ndegũgĩthũkia irio. Ũguo nĩguo tũthũkagia Holy Spirit thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kuona mũndũ kaira ngoro kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrona tegũgũkĩra. Ũrona mũndũ ũcio tegũgũkĩra, tegũkaheo cheo agũkĩre. Na akĩanjia nginya kwĩyarĩria na thĩinĩ, nĩ kũrakara. Simeoni akĩambĩrĩria kwĩrakarĩra na akĩanjia kwĩyarĩria na thĩinĩ. Akiuga na ndiũĩ ngũrugĩte iruga rĩa kĩniĩ. Ona ndiũĩ ndengũ ciakwa ndeyangire na ndeta chef ngwĩkĩte outside catering. Atĩ mũnabii nĩ aroka gwakwa. Bwana asifiwe sana. Korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii ũyũ njitire gũkũ gwakwa na niĩ nĩguo ndĩ mũtheru niĩ ndikĩrĩ mũndũ mũtheru mũno niĩ akĩrĩ niĩ Simeon. Korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii nĩ angĩamenya mĩtugo ĩrĩa mũtumia ũyũ atũrĩte nayo. Nĩ angĩamenya. Wa ndiũĩ ngano yakwa ya cairi ndĩmĩteyangire nakĩ. Akĩambĩrĩria kũnegena. No iruga nĩrĩgagayaga. Tondũ angĩkorwo mwene rĩo rĩ na mwĩtanĩri iruga rĩ nĩ arakara woka. Na Jesũ na ndegũkaga nĩ tondũ wa Simeoni. Nĩ gĩikaro amũheire eterere rĩrĩ mũtumia ũcio mũmaraya muohore. Ũguo kũndũ kũngĩ nĩ tũhĩtũkagĩra ũguo. Hallelujah. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai.
ukona ungiuka kanitha-ini winithie kana uhoithie muno gukira andu kuri mundu uguka hau agukume akwena niki urainithie uguo we niki urainithie uguo ta daimono nduinithie wega tondu mundu ucio arenda gugukunika niki uraruga uguo guku tutirugaga uguo guku gukinyagwo kahora urenda gukunikwo na ni ukire nyumba-ini ya thoguo niki gukihiuragia uguo kiruta uira ukwendaga riu wonwo nuganwo nu ukabacanio ngoro iyo igathinikanio uguo niguo ngoro ya Simeoni yathinikanirie mutumia uyu mwihia nginya akiambiriria kwiyariria uria wiyaragiria na ngoro yaku wi kanitha-ini na wi kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Akiuga kono mundu uyu ni munabii ni nakoni ngumenyaga ndingiaruta sadaka ino yakwa ya irio kono ni ngumenyaga ndingiaruta gicunjĩ gĩa 10 gĩakwa kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu atĩ arugĩrwo niĩ mũrona haha njĩtagwo Simeoni ndingĩtĩkĩra Jesu akĩmũgũkĩra akĩmwĩra nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa no Simeoni ngwĩre ũndũ. Bwana asifiwe sana. Simeoni akĩmaka agĩcoka raini tondũ nĩ akũmũ nĩ discerning spirit. Bwana asifiwe sana. Akimaka tondu Jesu ni amuonire ngoro yake thiini iruga ni arugire riega metha ni yarirwo wega no mukurie naguo ndarareka andu marie na thayo rumena rurie naruo ndarareka andu manyue mai na thayo ruo rurie naruo rwa mutumia uyu waingira na njuire ndaihu na ni hakite wanja na kehoka wa irimu tondu atumia cio Ngai ni amateithĩtie ũhoro-inĩ wa kwĩgemia akegemia na kwĩgemia gwa atumia mandĩko matithũrĩte akegemia ũguo haha ũguo akehaka wega afu agacoka njuĩrĩ yake mohaga mũcũndũ hĩndĩ ĩyo ũcio nĩ ndĩmuonaga tohete mũcũndũ ĩkagwĩra haha ũguo ikundo thaka njuĩrĩ thaka ĩkinyĩte na haha mũgongo afu agekĩra tũcandũ tondũ nĩ hĩndĩ ya riũa na kitenge kiega agicoka agithii na kahadibagi wega karamachi na musibi tondu athie gwetha muhonokia na ni aiguire ni araingira kuria gwa gitonga kiria akimenya nie ndigutinda ngithie na kuria barabara-ini ta Sakayo nguingira guku kwa muthuri uyu. Bwana asifiwe sana. Agithie akuite cuba wake na ni amenyaga itura ritinyendete ni amenyaga itura niriwe ndi mumaraya itura niriwe ndi mwaganu no ndaramaka. Bwana asifiwe sana. Ndaramaka akimenya nguthie kuo tondu ni kuo honokio wakwa ri na kiuria mwena muciarora mundu ucio kiambiriria guthita githithi riu cabaci ici ni ikurika na ng'ania nioka riu cabaci ici ni ikurika na nuona githiri nioka igongona rĩrĩ nĩ rĩkwagĩra na nĩwona bishop wekuo riu okire gũtũa utidu riu okire mabiũ ma bishop mawagire gũikara kawangware magoka gũkũma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jesu agĩkũma roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Simeoni. Bwana asifiwe sana. Mwana kũmwo mwana thinĩkanio igongona-inĩ tarĩ mũcirika ũmwe o wakwa wanjĩrire ũraina atĩ andũ-inĩ wega na nĩ erutanĩirie. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ihiga rĩraikio rĩa gũkũnyarara rĩa gũkũgũtha none mĩtambo-inĩ nyonire rĩtwa rĩake rĩahĩtũka ũguo. Bwana asifiwe sana. Uginake arũgamaga hau ngwendaga kuona bishop ukwendaga kũmwĩra atĩa hena kĩroto ndĩrarotire njĩra thiĩ ndĩmwĩre kĩroto gĩakwa ndũkanengere mũndũ kama ni yangu kuja direct kwa ofisi. Wewe uranengerwo kiroto. Bwana asifiwe sana. Ũgũthatĩrio hau Ngai nĩ agũteithie na ndeithie.
Amen. Take tuthome thiini wa kamũraini ka mũgwanja. Atĩrĩrĩ, tarĩ thaa cigana? Haya. Itũra rĩu rĩa Sayuni rĩhana ta mũndũ wa nja ũrĩa wohokete, atagwatĩtwo nĩ ruo rwa kũrũmwo, agagĩciara mwana wa kahĩĩ o mbere atanarũmwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũraini ga kanana. Nũ ũrĩ waigua ũndũ ta ũcio? Nũ ũrĩ wona maũndũ ta macio? Anga bũrũri wakĩhota gũciarĩrwo andũ aguo mũthenya oro ũmwe, ona kana rũrĩrĩ rwĩthugunde oro rĩmwe? Amu hĩndĩ ĩrĩa Sayuni yagwatirwo nĩ ruo-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo yaciarire ciana ciayo o rĩmwe. Kwĩ hĩndĩ ingĩkiumĩria mwana na nditũme aciarwo? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Ningĩ-rĩ, kwĩ hĩndĩ ngakĩhinga na nda, o niĩ ndũmaga gũciarwo? Ũguo nĩguo Ngai waku ekũria. Jehova nĩ mũĩ nĩwe ũhingaga nda. Na tũraragia ũhoro wa rĩrĩ wa family planning. Jehova nĩ ahingaga nda. No ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhingĩte nda citũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhingĩte nda citũ tũtikae gũciara. Mwathani arogocwo mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhingĩte nda citũ. Nĩ ithuĩ twĩkĩrĩtwo mĩigua mwĩrĩ, nĩ ithuĩ twĩkĩrĩtwo thĩgĩngĩ mwĩrĩ, tũkĩgirĩrĩria gũciara. No ihinda rĩa Jehova rĩakinya rĩa mũndũ gũciara nĩ aciaraga, ona kana nda nĩ hinge kana ti hinge. Ũũgĩ wa mũndũ nĩguo ũramũtigithũkania na kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ kĩgongona kĩna ungumu. Tondũ rĩngĩ atungatĩri ũrĩa maratongoria harĩa anake na airĩtu nĩ athece cindano ya gũciara. Nĩ moragĩte matumbĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mena thĩgĩngĩ icio mwĩrĩ. Nĩ njĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe anjĩra atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre, ndagĩtarĩ Mwathani arogocwo, ĩno ya hatĩ ĩtagwo no plant. Ithuĩ kana nĩ ndatamũka wega. Ĩtagwo ũguo. Nĩ mũigua? Na nĩ hĩndĩ arahonokire ndagĩtarĩ ũcio na Ngai akũrathima. Na nĩ ndagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩna ndagĩtarĩ ana. Ndĩna ndagĩtarĩ wa magego, na ndagĩtarĩ wa maitho, na ndagĩtarĩ wa ũcio ũngĩ Mwathani nĩ wa mahĩndĩ. Thiũ itiraririkana we. No ndĩna ndagĩtarĩ ana. Ti ndagĩtarĩ rĩtwa, nĩ ndagĩtarĩ gũthomera na kũrĩkia. Nĩ manjĩrire, manjĩra Bishop nĩ tũrakena. Ithuĩ na nĩ ithuĩ mokaga gũkũ tũmarenge mĩkiha. No nĩ harĩ tũtikenaga, no rĩu na ithuĩ we tũrekagĩre Bishop. No kũhana ĩtagwo implant. Ona icio nĩ mũciĩ na ithe tiguo. Kesiara Gui nĩ confirm nĩguo ĩtagwo. Nĩ njũĩ Kesiara Gui ndangĩnjikia irima. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo guoko kũu nĩkuo kũrendwo kũrute ndaimono. Na kwĩna mũigua haha wa kũrũa na maciaro ma Ngai. Ati orthopedic doctor. Ucio nĩ wa mũgongo. Ona kũrĩ ngathiĩ kuona mandĩ njetheirwo specialist wa ucio orthopedic. Bwana asifiwe sana. Moko marĩa marakwambararĩria marĩa marakũhoera nĩmo mekĩrĩtwo mĩigua gũkũ. Mwathani Ngai ndanengera na win clear. No moko maya nĩ mahingĩte ũciari. Na rĩkĩo rĩngĩ nĩnyona rĩngĩ no kĩhoera mũndũ kona mũndũ nĩ ahingũria ritho agakũrora agacoka akainama. Ĩtagwo noro plant kũrĩa Gĩkũyũ. Ai. Atĩ wapi tu kwenda kuoneka andũ nĩ moke mathome. Though irarĩ no mũthĩ nĩ thomithĩtio nĩ ndagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Na makandarĩria wega. Na ndĩramũragia atĩrĩrĩ, side effect cia maũndũ maya tũtekũrora rĩu kĩ Biblia nĩkĩ maranjĩra nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Ndamera rĩu ingĩmwĩta mũke mũtarĩrie andũ no mũke ithuĩ no tũtarĩrie
no anga no tukiambire kuhingwo tondu haitu wira-ini ri twambire kuhingwo thiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10. Atĩrĩrĩ, inyuothe mwendaga Jerusalemu, kenanĩrai. Haleluya. Tarĩu ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa gũkenanĩra. Twĩ haha nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Hamwe narĩo na mũcanjamũke ngoro-inĩ nĩ ũndũ warĩo. Kenanĩrai hamwe narĩo inyuothe arĩa mũtũire mũrĩiguagĩra kĩeha. Arĩa tũtũire tũiguagĩra kĩgongona kĩa Ngai kĩeha, tũrerwo tũcanjamũke na tũkenanĩre. Rejoice with Jerusalem and be the glad for her. All you who love her, rejoice greatly with her. All you who mourn over her. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, inyuothe mwendaga Jerusalemu, kenanĩrai hamwe narĩo na mũcanjamũke ngoro nĩ ũndũ warĩo. Kenanĩrai hamwe narĩo inyuothe arĩa mũtũire mũrĩiguagĩra kĩeha. Angĩkorwo nĩ ũiguagĩra kĩgongona kĩa Ngai kĩeha na nĩ ũiguagĩra hekarũ ĩno yaku kĩeha na nĩ ũiguagĩra andũ a Ngai kĩeha, rũgama wega ta kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndamĩta mĩigua tondũ nĩ gwethaga gĩkũyũ kĩega. Mũndĩritũ nĩ inyuĩ mũroragĩra thuri ciana. Bwana asifiwe sana. Nĩ inyuĩ kwanja ta mũtumia ũrĩa wĩ harĩa mwena ũyũ wa thuri ũrĩa na mũtumia wĩ haha ũriganĩtie ũyũ patron wa yuthi ũyũ na ũrĩa wa harĩa wa cai ũrĩa kwanja cindano igĩrĩ mwĩrĩ ũrĩa ona ũrĩa ona ũrĩa ũrehaga maĩ ma pasta ũrĩa ena inya ena cindano ya mĩeri 6 ũcio ndangĩciara narua. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire ũngĩkorwo wĩna ũkĩũria kana wĩna maandĩko moigĩte ũhoro wa family planning ĩkuo ũtũrehere tũthome. Ithuĩ nĩ tũtathomete. Wona twathoma twamenya rĩ, ithuĩ tũkũrũmĩrĩra maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Nĩ tondũ matigatorio mbara-inĩ. Yes. Ona winikiria nĩ hau nĩguo sisi ndiye wenye makosa. Ucoke ũkena ndaimono thũku atĩ ũrenda kũhoerwo ya 5 years nĩ rĩkũ? Nĩ mũkũnjĩra na hau thutha wa hema nĩ kũrĩ ya 5 years, nĩ kũrĩ ya 4 years na mũnjĩre tũ pills tũrĩa twagũire hĩndĩ ya kesa. Tũu natuo tũkorwo twĩ twa mathaa maigana. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmeria rĩ. Mũthomithie iyo nani menye. Ithuĩ nĩ mũthomithagia andũ a Ngai. Thomithie iyo nani menye. Ndikae gũtweng haha mũthekerere. Nĩ inyuĩ mũgũthekererwo nĩ iba tondũ gũtuĩka bishop wanyu nĩ atwengaga. Akĩgweta no plant rĩ, amĩtaga no plant. Bwana nĩ inyuĩ mũgũthekererwo niĩ ndikorwo ndĩ hau. No ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tondũ nĩ twĩriragĩria Jerusalemu njerũ. Ithuothe tondũ nĩ twĩriragĩria gũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũkenerere Jerusalemu. Tũcanjamũke. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tena ithuĩ tũkarwara kansa ya nda ya ũciari. Bwana asifiwe sana. Nikio mĩrimũ yaingĩhirie ũguo ya nda thĩinĩ wa atumia. Na alafu rĩu ningĩ ũgacoka ũgathiĩ warwara nda wĩna fibroids. Tareke hũthĩra kiugo gĩkĩ na rĩngĩ mũtungatĩri waku nake nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia. Nake ũciari wake awĩkĩire haha kana na thegenge mwĩrĩ. Sawa sawa. Na rĩu Mwathani Ngai twaregana na ndaimono ĩno ya fibroids. Saitani ahingũragia maitho. Okorwo nĩ ekũhingĩte. Agakũrora guoko. Gũkambĩrĩria kũimba nakuo. Ũkĩrona ũramũhoera na nĩ waririkana onawe wĩna cindano ya mĩaka 3. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ũgathiũrũka hau na Bible. Na rĩu Mwathani Ngai ndaregana na mũtumia ũyũ kwaga gũciara. Ndoiganie gũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Saitani agakũheherera onawe nĩ wĩkĩte family planning mũtungatĩri
bye nidiroka. Saitani arutaga wĩra ũguo. Bwana asifiwe sana. Tukinyie hau andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ tũrenda kuonga maũndũ mega marĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũrenda kuonga maũndũ mega marĩa marĩ thĩinĩ wa Jerusalemu. Nĩ tũrenda kuonga maũndũ mega marĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na ithuĩ no nginya tũikare ũrĩa kiugo gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kaingĩ atumia arĩa mathiaga thabarĩ cia nanja kaingĩ mariganagĩrwo nĩ tũtawa tũu tondũ nĩ ũgĩ mũno. No mũthurie mũciĩ no tũtawa tũtirika ũngĩthiĩ ũrore bathi ciao makĩpark tũtiriganagĩra na nĩ mũtumia we nĩ ũgakuire. Bwana asifiwe sana. Nĩ akuire gatawa kau ga gũthiĩ gũkinga uzazi. Ũkaika kanyuagwo nginya mũndũ atarĩ na mũthuri. Hau naho no mũrĩndarĩria thutha wa hema. Amen. Kana mũtirĩ njĩra. Ndeithagiai andũ a Ngai nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a wendo mũingĩ na andũ a gĩkeno kĩingĩ na ithuĩ nĩ twĩkenagĩra. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. Atĩ nĩgetha mũikare ta mũkuonga maũndũ marĩa mega marĩo. Mũkahũnio nĩ maũndũ ma ũhoreri. Nĩ waigua? Mũkahũnio nĩ maũndũ ma kĩ? Ma ũhoreri. Marĩa monagwo ta moimĩte nyondo-inĩ ciarĩo. Rekei nyondo ciarĩo igaithie. Nĩguo mũkenio nĩ riri warĩo mũingĩ wa ũrĩa rĩkĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ twanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Atumia arĩa mathiaga thabarĩ Mwathani arogocwo. Arĩa ũgĩ matariganagĩrwo nĩ tũtawa tũu Ngai aromũrathima. No matinoka ũmũthĩ tondũ atumia Theophilus nĩ ahonoku na matiĩkaga maũndũ marĩa Ngai akananĩtie. Amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha mũikare ta mũkuonga maũndũ marĩa mega marĩo. Mũkahũnio nĩ maũndũ ma ũhoreri marĩa monagwo ta moimĩte nyondo-inĩ ciarĩo. Rekei nyondo ciarĩo igaithie. Nĩguo mũkenio nĩ riri warĩo mũingĩ wa ũrĩa rĩkĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 12. Tondũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ngarehithĩria thayũ tarĩ maĩ riunithĩirio. Ngarehithĩria thayũ tarĩ maĩ riunithĩirio. Na ndũme riri wa ndũrĩrĩ ũtuĩke tarĩ rũĩ rũiyũru mũno rũrĩtherereire. Namo maũndũ macio nĩmo mũrĩonaga. Ti-itherũ nĩ mũgaikara mũhoreire ta mũkuĩtwo na ngoi. Atĩ mũgaikara mũhoreire ta mũkuĩtwo na ngoi. Nawe haha hekũngenetie gũikara hahore kana kahoreraga wega mũno ta gakuĩtwo na ngoi. Ona kana mũgacũgacũgio mwĩciero-inĩ ũrĩa kana gacũgacũgagio ũguo weciero-inĩ ũigagĩrĩra. Nyonaga mũtumia wakwa oya kana ka mũthuri ũgwĩtwo James. Niĩ ndĩgetaga Mathaini Road gatengũraga akaigĩrĩra haha agatindagia hau kaigĩrĩirwo ciero-inĩ gagakoma gakahurũka. Ũguo nĩguo tũgũthuthĩrwo nĩ ũhonokio twaikara ũrĩa Ngai witũ arenda. Amen. Nĩguo tũgũthuthĩrwo nĩ itũũra rĩrĩ Jerusalemu twaikara ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ atũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, rekei thayũ wa Ngai wonekane, na hinya wa Ngai witũ wonekane, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amwĩke maũndũ mega na Ngai amũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe twanyitanĩra nao kega ta kĩgatithiraga. Bwana Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ndamaka twana ndikũmenyete thaa 4 nĩ ikinyire na Ngai nĩ mwĩhokeku. No nĩ ndetĩkia nĩ tũgũcũgacũgio ta twana twĩ ciero-inĩ nĩ tondũ nĩ twataũkwo nĩ Jerusalem na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yataũkwo nĩ Jerusalem na nĩ twataũkwo nĩ kanitha wa kanana. Amen.
Uguo riu kuma atungithie na mbere na thiini wa kuguririo inya tutingikorwo tuhititie ario na arithe witu. Maundu maria twaigua ni twaigua, maundu maria tuthomete ni twathoma, na twahinga kanitha witu wa kanana na ibuku ria Isaia 66 na nduri mugirie kurithoma riothe. Ni very sweet kuma hau uguo 10 guikuruka uguo rina ciugo nditu muno cia Ngai. Nigwiciritie uhoro wa mundu ugwitwo Uzia thiini wa Isaia 6 ngirikia na ndigũtinda ngirikia uria mundu akiuga ngirikia kana ti uhoro ucio ri ngikana uria andu a Ngai niho nigwiciritie uhoro wa Isaia 6 kwambiriria 1 tathikiriria thome hanini nigetha nguhe idea ndirenda atiriri. Mwaka o uria muthamaki Uzia akuire ri niguo ndonire Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekalu nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Nĩngwenda gũkwĩra ũmenye Uzia waku nĩ ũrĩkũ ũmũrage. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkwenda kwehererio Uzia nigetha wone riri wa Ngai, na nigetha wone ũthamaki wa Ngai, na wone nguo cia Ngai ũrĩa itariĩ, na wone igũrũ itũũgĩru ũrĩa rĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tũrage Uzia tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Uzia wake. Nigetha tũkĩambĩrĩria na tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Uzia witũ akorwo nĩ akuire, nigetha rĩrĩ tũgĩe na ũnabii toĩ wagĩire na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaia, na twagĩa na ũnabii wa Isaia nĩ tũkũguũkĩrwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tondũ kũguũrĩrio na Danieli nĩ ũrathi wa mahinda marĩa tũrĩ. Na tondũ Uzia nĩ akua, Uzia wa family planning nĩ akua, Uzia wa kanitha wa kanana nĩ akua, nĩ athenga, nĩ tũgũtaũkwo. Na kĩrĩa tũkuona nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa tũkuona nĩ Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra. Nĩ tũgũtarĩria hanini no ti thaa ici ũhoro wa nguo kũiyũra. Nguo njiyũru rĩ nĩ kũmaanisha kigongona kiu kiyũrĩtwo nĩ ũhonokio mũtheri. Kigongona kiu gũtirĩ ũndũ kĩngĩcukĩrwo. Makanitha mũgwanja ma Asia nĩ macukagĩrwo ũndũ, no kigongona kĩiyũrĩte nguo ciĩna riri wa Ngai, kĩiyũrĩte ũhonokio wa Ngai, gũtirĩ ũndũ kĩngĩcukĩrwo. Na kigongona kĩrĩa gĩtegũcukĩrwo ũndũ nĩ kigongona kĩa ngoro yaku. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Njetereire mũhothe ũmũthĩ nĩ mũkũhotha andũ a Ngai. Nĩ ndĩmwĩrire ũmũthĩ ndingĩtĩra kenjigĩrĩre thimũ haha na Ngai amũrathime. Rũciũ mũtirakĩmenya nĩ Saturday, rũciũ ndiũkaga, no mũthenya wa Sunday ngathoma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ, na thutha wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ ngakorwo ndĩ live kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Andũ a Ngai ndionete mũgĩka atĩ ũrĩa mũroria ciũria mwĩke atĩguo nigetha tũthiĩ na mbere. Namba iria ũngĩhũthĩra cia sadaka nĩ 0722 47544, 0720 443464, 0721 237982 kana pay bill number 4001981. Na nĩ tũkenaga nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makĩhũthĩra pay bill number tondũ ndĩrĩ kĩgio, nayo nĩ account ya kanitha direct. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia mũno. Nĩ ndetĩkia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndoimbũra ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndikwenda ũhinga ũhonokio-inĩ. Jehova ndĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene na ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ Mwathani na ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩama wathengia marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, wamandĩka ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, ndamathĩrĩria hinya wa Ngai, na ndamathĩrĩria muoyo wa gũtũũra. Roho Mũtheru wa Ngai marute no mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũronekana, thayũ wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana, ũtorania wa Ngai witũ ũronekana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena wa online, mabũrũri-inĩ ma nanja, bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
ndamwendithĩria wikendi ĩna kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamũtigithũkania na maruga marĩa matagĩrĩire thĩinĩ wa thikũ-inĩ ici cierĩ. Ndathĩrĩria magũrũ manyu gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na wega wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na wega wothe wa Ngai reke ũtũkinyĩrĩre moko-inĩ maitũ. Rekei twagĩe ũhingata wa Simeon, twamũkĩre andũ othe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twamũkĩre andũ othe kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, twamũkĩre arĩa hũthũ, arĩa hũtu, arĩa atongu na arĩa thĩni, othe maneanĩtwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtige gũthinĩkania iheo cia Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tungata Ngai ũtarĩ na guoya, tungata Ngai ũtarĩ na mathangania, tungata Ngai ũtarĩ na muku, tungata Ngai ũtarĩ na rũthũũro, tungata Ngai ũtarĩ na rũitho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ mũndũ nĩ mũndũ, na tondũ mũndũ nĩ ethahagia, nĩ wega kwĩra Ngai ndirikana, nĩ tondũ nĩ ngwenda Uzia wakwa akue, nĩgetha ndaũkwo nĩ riri wa nguo ĩno ĩna riri mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uzia wa ũhinga nĩ egũthira, Uzia wa rũmena nĩ egũthira, Uzia wa kwananga nĩ egũthira thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, matũũra marĩa tũranyitĩkana, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na kĩo kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtugi wa Ngai witũ ũrotwaranaga hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Thayũ na gĩkeno cigĩe thĩinĩ waku. Bye bye. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru
mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ
gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana